You have to take a bit of a detour. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ arutĩte mũkana kũrĩ thibitarĩ iria ikoretwo igĩtabania mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ona thengia gũkorwo itihetwo rũtha nĩ thirikari, kũrĩa oho orotete ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra mĩhang'o ĩno ya ũheani wa njanjo ĩrĩ ta njĩra ya kwĩyendia kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati. This is not only immoral, but unacceptable and very disturbing. This has the potential of endangering the lives of our people and the public in general. The Ministry of Health would therefore like to issue a very stern warning to any person with the intentions to pilfer vaccines from government facilities that you will face the full force of the law. Nĩguo gwĩthema na ũhotekeku wa mũndũ gũthecwo njanjo ĩtakinyanĩirie ikĩro kana ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ Akenya akĩmoria matige kũhũthĩra njĩra cia ngungo nĩguo kwamũkĩra njanjo ĩno, ĩndĩ mathiĩ ceceni iria ithurĩtwo nĩ thirikari amu kwĩna njanjo cia kũigana. Only go to a Ministry of Health designated vaccination point where we know and we can be able to vouch for the safety and the storage conditions of the vaccines. You should not get vaccination from any other point. And I appeal to the healthcare workers to ensure fidelity to the oath that they swore to ensure the public health of the people. Kagwe augĩte kuma thirikari yambĩrĩria mĩhang'o ya ũheani wa njanjo matũũra-inĩ, mũingĩ nĩ wonekanĩte ũkĩyumĩria na namba nene, ũndũ ũrĩa nĩ kĩonereria atĩ guoya ũrĩa warĩ hau kabere nĩ ũthirĩte, na koguo rĩu thirikari ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩra nĩ kũrĩ na njanjo cia kũigana andũ othe arĩa marenda. Our problem is having sufficient vaccines for those who are willing. You can see queues of people all over the country who are looking for vaccines. So at the moment, we are dealing with those who want to be vaccinated and can't get them, which is a bigger challenge, because those who don't want or those who are reluctant to be vaccinated will soon realize the advantages of one being vaccinated. Andũ oho nĩ morĩtio matigane na mũtugo wa gũthura mũthemba wa njanjo iria marenda gũthecwo, kuona njanjo ciothe irehetwo nĩ thirikari nĩ irĩ na ũhoti wa kũhũrana na morũrũ ma COVID-19 gũtakũmakania nĩ mũthemba ũrĩkũ. About 100,000 people by the time we began the second dose have not received their second dose. And a bit of it is because of what we've said. Some are saying, "I'm waiting for Johnson and Johnson. I want to get Moderna or I want to get Pfizer." We are really telling them AstraZeneca is also there insufficient. You need to get that second dose because we've not adopted the policy of mix and match yet. Gũkinyĩria rĩu, gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kĩrũgamĩire harĩ 9.7 harĩ igana, na nĩ thutha wa andũ angĩ 346 kwandĩkithio ta arwaru erũ a mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ ithimi 3553. Ihinda-inĩ o rĩu, andũ angĩ 1404 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ gũkũ nao andũ angĩ 10 makĩhotwo nĩ mũrimũ, na gũkinya ikuũ ciothe 4720. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.